Asante sana. Umodere mweri thatu. Umodere mweri thatu. Imagine. Yes. January. The new year. Yes. 2023. Kore kwento igirite thiko ithatu. Nikio turerwo tuine na hinya. Yes. Tondu mwathani witu ni arikitie guka muthenya ni uyu. Wa uturirikana. Yes. Tukiambiriria humuka. Ya mwaka uyu. Yes. In 2023. Yes. Gakihoka ati theru maundu makiri mega. Na mechonje tondu gukorwo wi muoyo ri. Ni undu mwe tu wa gukiganira na gucokeria Ngai ngatho. Maya mangiri ni maria marainirwo ni Jose Gatutura. Arega ni gikwiga. Ini. Macio. Rageria handu hatiragirwo atiriri. Ithuothe we are in this, we are trying together. Yes. Tondu gutire mundu ngikuhe horo wa rucio. Exactly. Tondu gutire mundu thiete rucio agacoka umuthi. Hapana, hakuna. Ithuothe ni kugeria turageria uria gugaikara. Exactly. Na gutire mundu ngikora kigeria ati gugathuka ukira umuthi. Tugicokerie macambiko maitu mothe ngatho aria meguku bururi-ini ona nja wa bururi. Yes. Aria marutaga mawira matiganite na makona ihinda ria gututhikiriria. Tukimerithirie ningi mwaka superb. Yes. Ni wa kugeria tu oria tugerie tu oria makona muoyo muico. Ate kira twe na fatala kyo muno ni muoyo. Ni tutigiririe ati andu aya ni twageria muno. Oria muico ri. Matikagerera ruo ruria magereire guku thi ningi mathie kure tondu rwa kuria ni double ona ti double by the way ni maito tangiota gutara. Niguo. Ruo rwa kuria. Ithi ndukuona. Yes. Eguo no igaga tukimaririkanagia ni wega mundu agaikara wega. Na ugacoka ukerora. Ugaikara uria kwagiriire. Ugaikara ta uria Ngai endete na kungihota kugaikara gugithomaga thaburi 15. Yugaga. No ungitonya kirima-ini kia mwathani. Gacokaga ni mundu utekiraga nginya njoherera kombithania. Ogoro njaira gwa sako. Kana vegi. Azaira go. Na sako. Ndiriri. Ade mundu ria utekagira njoherera nginya kombithania pesa ciake. Au ni twatuika selective. Twatuika selective. Ugakiuria kana we no ne nyendete muno thaburi iyo. Thaburi 15 no tumithome ndagika imwe korwo ni yahingura mwaka uyu nigetha tuigatire tondu ithuothe turia mathia muoyo ri na nigwetha turagietha muico uria bururi kana uria muturire itu kwagiria na tucoke ni ningi tugakiona muoyo ri yugaga atiriri wega ati mwathani no ngitura hema-ini yaku no ngitura kirima-ini giaku kiria githeru ni mundu ria mithire yake etari ucuke uria wikaga uria kwagiriire kiu ni kindu kia mbere. That's one of the qualifications. Mithire yake ndiri ucuke na mithire yaku ndiri no ucuke no wikaga uria kwagiriire ugeka uria kwagiriire na in fact gwika uria kwagiriire ri atakiri githomo asa ndurabatara education gwika uria kwagiriire ni oi ona urangimenya ona ungimenyaga nginya ungimira no giukira ona ungimenyaga ndu gwika uria kwagiriire ugiukira ni umenyaga uria ubangite uguo tiguo kwagiriire. Yes. Uria waragia atari no hinga ngoro-ini yake nwanyita ni akuheana ngoro hatari undu akuhithirira no ti mundu augera ati ungituikaniria haria ni hakwe no ni aramenya ukuringirwo na hau mbere niguo nwanyita ucio niwe kanua gake gaticambanagia haha andu magwitwa uria ri andegwa Faith ri na mutumia wanyu gwitwa uria ri haha ni magwite Johanisi kigwa guko gukaga guku hakimwaro agathiro hakimwaro diari kanua gake gaticambanagia haha gizagira ndangihituka wanyita na ndekaga muratawe uru wakomberwo ni ucokagia na githe tiguo ndwikaga murataguo uru ndungimuma na thutha uthio ukahehene kendeto ciake kwimuka ndekaga muratawe uru wanyita kana agathie akimenagiriria aria aturanagia nao amuona no ngimwana matu macio make mahano go matiguaga na ithe tini ndunjuria ithe tini tutindaga nake ithe tutindaga nake Wahita maitho make matioda kuona aria maremeire Ngai. That means ona ndungikorwo itindo-ini na thirito-ini cia andu acio niguo yu tuike ati mukomborete nyumba haria twitaga haria twitaga Westi mukanyitania murarume 5 mugakombora nyumba mukamefanishi mugakira gitanda gia 6x6 mwagita githinjiro akafiriji na riko aya
Ngoragia mwiko mothe. Murako na zavi yake. Omurako na zavi na WhatsApp group. Ndio wale kutia muthina kiumanirira ku. Muthina samaniria ku. Mugiranagia no waragura kiria. No warari stock fridge. Na kagas. Kameko ne karathirite. Mura mwekaga. Yes. No maithe mamundu ungitura hema-ine ya Ngai. Maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai. Haya no ni atete aria mathikagira Mwathani na ndagakuhingia undu uria eranire na mwihitwa. Na nikangiri thano hau. Ni burenji. Akinya muthenya kande kwa tiriri. Please pay your pledges. Ukahoria thimu mwaka uyu wa 2023. Yes, we menya atiriri ndugeikara hema-ine cia Jehova ndate ndukage kuhingia uria wiranire na mwihitwa ona kungikorwo kuhana atia ihana Jebitha. Yes, ona kungikorwo kuhana atia utigire weka atia no ahingia uria wiranire na game na mwihitwa ndakombanagira mbeca ciake niguo one umithio. Majida azere ajuka na mbeca cigana? Ndrenda 70 cia development ndinaga project ndinako gwitu gicagi. Rogu a 70 tukobithanagia na 10% per month. Hali meri ndakina meri igana. Ajo kina meri 6. Ogwa 70 shiriki kirimo kwa time 6 songe 70. Wazokia 7 times 6 plus 70. Wewe leko huo. Yes. We hema-ine ya Ngai. Ndongona yetindo. Kou ndungitura. Wewe wikire X mwaka wa 2023. Yes. We jueke X. Ndithio turauga. Azare kirikaniro. Ni Biblia. Yes. Ni werauga. Nigetha we ukorwo hema-ine ya Ngai. Wa mbere ni ati ni ukorwo wina mithiire tari ucuke. Wa keri ugekora kwagiriire. Wa gatatu ni ukari utari no hinga ngoro-ini. Wa kana ni horo ucio wakwa gucambania. Ndukaneke murata guo uru kana ugathie ukimenagiriria. Maitho maku matikwenda gutindania kana kuona aria maremeire Ngai. No tiage no gateaga aria mathikagira Ngai na ndwaga kuhingia mwihitwa uria wikite atia wihitite ona guikorwo kuhana atia no nginya riu haha haria hena maundu mothe ni handa kombanagira mbeca ciake niguo ne umithio sina njoherera ha muico twiragwo atiriri ona ndangitikira kuhakwo niguo arute wira niguo wa kuhinyiriria mundu uria utari na mahitia tathie guku kiria tathie guku witagwo atia guku njera warie na ndora meku mohetwo na ni wira wa maheni warutirwo ni kamundu kaheirwo mbia. Yes Gakira 2020 we ukihomea ke 6 view by the way gwitweka ati we niwe wonirwo we wari au ukiia niwe wonirwo ukiuraga we kana unginyithana ke hinya. Yes andu makaga nginya marigitari na hindwa ni nyina wa mwana niwe urathi kuhaka ndagitari nigetha gutwike ithe kana muthuri wake ne ngejaja ni anyita mwari kia hinya na kia gicomoka gwa akora buroti ni nyendie akiuma njera. Yes akora mutumia rendirie buroti na makiuma ko mwandikitwo muri eri na magithama na mugitigana ni riu tabiurie mwaka wa 2023 ri tamakaguri handu tu matekuhota guikara hema-ine ya Ngai na niguo maundu maria twamera maya nimo meha kirikaniro-ini kwaja gwa gucambania ri hau ni harite andu aingi muno hau ndirona nginya ona gatiyo ndirona ta ngirisa ndirona ngirisa hau na ela andu aingi kinya mwidi exhauster. Yes mwidi exhauster hau ndangirisa hau ndangirisa muhindi hau ndangirisa haha nyona mundu rakuhiriirie haha nake na ndangigithie muno ri no anga David Mambo na no ari ona kundu ena mageca kugwa ukombithania na interest kou ni kuonderora Oi, TV no yako gukwenderia 28 wagura cash wagura na higher purchase re ego kana te bai David Mambo
Kirekaniro uguo tiguo gitwirite. Kagura uguo no hutho wakwa. Akoni a 28 rĩguo nĩ ta kũngobithia ũrangombithia mbia ngũcokerie ngengwĩre ũtiora paya purchase mogo nĩ tũhoe Ngai mũno tondũ ndiramenya kana nĩ ũgũthira Ngai atakũnjĩte thĩ ĩno. Yes, Ngai no arakario nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza uge mũtikũgie karĩkia rũitũ agende gũthiĩ mĩaka 5 na nĩ ũndũ wayo tu nĩ ũndũ wayo tu amĩkũnje atĩrĩrĩ kaya twaragire ihĩ ciana Misiri ciana cia kĩrĩa first born na moraga nĩgetha Israeli marekwo mathi na ndũrĩa tangĩka koguo tũtirĩ kana 2023 nĩ tũgakinya December no tũrehoka na tũkamoya atwĩtĩkĩrie tũkinye December nĩ arakaraga ona nĩ arakara hĩndĩ ĩmwe na akera Musa reke ngũteithie ngwĩre ndiramũringa one touch. Yes, Israeli rĩothe by the way ingĩmũruta kũrĩa ndamũrutire mũcoke mũkamũndehere wana werũ-inĩ ake Musa akĩmwĩra kahora mũthuri kahora horu ndĩmarĩrie nĩ ũgũcamba watũnina nĩ ũgũcamba tondũ na angĩ gũkorwo tigĩtie rĩ matigagwĩtĩkĩra nĩ mariugaga atĩrĩrĩ we wĩ Ngai mũninani na matigagwĩtigĩra koguo rĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũcamba ndĩrũkuona rĩu haha naho nĩ tũhoe Mwathani mũno mwaka wa 2023 tondũ nĩ mwaka mwega view by the way nĩ mwaka wĩna optimism tondũ ndĩronete nginya na andũ nĩ marekĩtwo polling nĩ irekĩtwo kũrio mũndũ ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2023 makaiga mwaka ũyũ nĩ mwaka wĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ mwaka wa matumaini nĩ mwaka ũronania atĩ nĩ gũkorwo na mũikarĩre mwega maica mahũthahũthe na tũhote gũikara ta ũrĩa twendaga mwaka wa 2023 no kũngĩgĩtuĩka gũtigĩtuĩka ũguo rĩ tũrĩ ũguo ndwĩciria Ngai ndangĩnira thĩ nĩ ũndũ wa Kenya no amenine akĩraiga atĩrĩrĩ hapana no andũ a thĩ nĩ manogirie wĩhia naguo nĩ ũingĩhire no nake mũndũ nĩ agĩikare rĩ ta ũrĩa ona githĩ ndũigua maũndũ marĩa twatara hau marĩa mangĩtũma wĩtĩkĩrĩke oikare thĩinĩ wa hema-inĩ ya Ngai macio na karangũ rĩ wa mũraya he kũndũ ndĩramwetha gũkũ ũguo thĩinĩ ngamwaga akuga ti ũhoro egũthiĩ akiuga Mr. Wonderful ti ũhoro ũguo nĩ athiĩ ngethaga andũ aingĩ ngamaga kũu thĩinĩ rĩ atĩ ndangĩaga kũhingia ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa ona kũngĩkorwo kũhana atĩa nĩ ndakwĩrĩire 2,000 ngagũtwara ũthoni nĩ kuoma ndirĩ nacio ngakomba nĩgetha ngũne gatigwo ngĩrĩha kũrĩa nĩ raithi mũno kwaga gũkũrĩha kana kwaga gũkũne kana ndakomba ingĩkinyio nĩ roho wa gũkomba ĩrĩa ũrĩa ndakomba nake ndikamũrĩha tondũ nĩ haritũ mũthuri ũkone tarĩ ithako atĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ ndũrĩ hingo ũngĩgarũrũka na ndũngĩaga kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa wĩranĩire ona kũngĩkorwo kũhana atĩa nĩ maũndũ maigana twĩragĩra atumia aitũ nĩ maũndũ maigana wĩragĩra girlfriend ciaku nĩ maũndũ maigana wĩragĩra nginya mamu wanyu ũkerĩra baba wanyu na famĩlĩ yanyu ona itũra ũkamerĩra maũndũ no rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ kwagarũrũka na rĩngĩ hihi no watuba kidogo no waremwo nĩ kũhingia maũndũ macio rĩu we ũmenye ndũngĩikara hema-inĩ ya Ngai ĩyo na kũngĩthiĩ atĩa no anyita koguo nĩ wega nĩ maũndũ maigana twĩragĩra ashirika nĩ maũndũ maigana twĩragĩra atungatĩri we promise them so many things no anyita no rĩu rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ haha atĩ mũndũ ũcio ũngĩikara thĩinĩ wa hema-inĩ ya Ngai rĩ atĩ ona kũngĩkorwo kũhana atĩa mwĩhĩtwa wake no nginya atĩa ahingie ona angĩkorwo Kenyatta thibitarĩ na nĩ akwĩrĩire ciringi 3,000 nĩ agũnenganĩra kana auge ũthiũ neo nĩ akwĩrĩire ciringi 3,000 na hĩndĩ ĩyo mbirũ yake ya thibitarĩ wewe nĩ ũrathiĩ ũthoni bila kana 7,000 era bila 7,000 na wewe nĩ ũthoni ũrathiĩ ũthoni na nĩ akwĩrĩire 3,000 na budget yaku ya ũthoni nĩ 6,600 nĩ akwĩrĩire mbia gĩtanda-inĩ nĩ akwĩra mũtumia athiĩ anyite ngũkwendie nĩgetha we ũthiĩ ũthoni ũrekerwo mbia cia gũthiĩ ũthoni na wewe nĩ 6,600 cia biro ũcio rĩu ũngĩikara hema-inĩ ya Ngai
Ada ikiwa kajika na thutha wa heme muraikinye ikumwe ku. Ngai. Tikwenda no leure. Kajika na thutha ine. Maundu maritohaga. Maundu maritohaga tikwenda. Tikwenda. Ati ucio warire na mwihitwa. Ukira mundu ma ukadirikania muthenya ucio wakinya nawe gatagata-inĩ ka muthenya ũyũ ndakũra ndĩ na ũthoni rĩ na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ ũthoni rĩ tiguo wathukio nĩ mwĩrĩ wathiĩ thibitarĩ werwo no nginya ũkome kwanja wetwarwo HDU ndũrĩa ũrwarĩte macini ĩkĩhũra harĩa ti ũkaririkanaga gata na ũthoni wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩririkana okorwo ti ũguo werwo waikara hema-inĩ Nani ndauga atĩrĩrĩ me and 1,000 others tũikara thutha wa hema Madura nĩ kaunda wakombanĩra kanyamu nĩ hahũrĩte biacara ya Cairo kwegathira ni bio na biacara iria ciothe nginya cikombanagĩra mbia nginya branch ni Latara ĩtagwo microfinance cio ĩhũrĩte nginya bengi ciothe ĩhũrĩte nginya bengi yes toguo tũgatonyaga bengi ũkanengera kĩrĩa ũranengera ũkakwĩra atĩrĩrĩ ndenda milioni 2 ukahe milioni 2 exactly ukanjĩra bataire kũrĩha na ihinda rĩigana atĩa nĩ mĩaka 2 very good tũgatarana mĩaka 2 divided by 2 million bengi ĩkarutaga wĩra na rĩ ĩkarutaga wĩra na mbeca iria andũ arĩa matarĩ na wĩra wacio ĩkarutaga nacio iria cigĩtwo kũ mũndũ wathũkũma mũcara wake aga kũruta mũico wa mweri exactly bengi ĩgathiĩ ĩkagũra mĩgũnda na gũkũ ũguo kakuzi na gũkũ ũguo kĩrĩa atinangia kana okorwo ti ũguo ĩkarĩma maembe na mĩkorobia ya haci endagia ithuĩ tũgĩage mbia ona nyamũ no reto kĩrĩa kĩhũre marubuku Asoras Fund yes tondũ nawe na njoherera exactly yes eni ndũgetongie na mbia iria wakombithia andũ Ngai nĩ aregete Mungu amekataa wagĩrĩirwo ona wahingũra handũ rĩ ithuĩ twakũnengera mbeca iria ciĩtagwo cia savings rĩ we ũkebanga na kĩ nacio na mbeca icio ukagura mĩgũnda ũgathiĩ na gũkũ gatinangia akorwo nĩ kabengi kana makaika microfinance wa ndĩrarĩria family bank na Equity ndiũka nĩ maraigua hihi Alex nĩo tũrarĩria ũrĩa Biblia yugĩte ate savings iria igeragĩra kũu exactly mũndũ okorwo nĩ mũcara ararĩhwo yes kana mũndũ ũigĩte mbeca ciake kũu irĩta savings very true mũkoya mbeca icio mũgathiĩ mũkagũra mĩgũnda kũrĩa kwa kukakuzi mũkahanda mĩkorobia ya haci na maembe na mwahota mwaikũrũka kũrĩa marindi mũgatinangĩrio mĩgũnda nĩ kĩnywa wa maono mũkahanda mananathi na mababai mũkendagia macio mũkendia na faida exactly mbeca iria cioneka mũgatũkombithia icio hatarĩ na njoherera ũcio nĩguo wendi wa Ngai no inyuĩ mũkĩrĩa wĩ biacara-inĩ inyuĩ mũkĩrĩa tũngiuge atĩa andũ aingĩ magakorwo na matikona hema ĩyo harĩa gakorwo rĩu thĩna nĩ hau mamenyaga kũrĩa rĩ makona atĩ kũrĩ andũ matindaga hema-inĩ cia Mwathani tondũ rĩrĩ maũndũ gatagatĩ ka maũndũ maya mothe rĩ no anga ũmwe hihi ona hatirĩ gũtirĩ ona ũmwe arahota kũhingia mĩthiĩre yake ndĩkoragwo mĩthiĩre yake tũire na ũcuke ona akiumbũthũka ũguo ona angĩambata stairs oke hĩtũkĩte gwake nĩ ũmenyaga he kũndũ araingĩra atuĩte athiĩ gũthondeka ĩri he kũndũ aratonya mĩthiĩre yake korwo ĩno aikaraga second first floor akambata fourth floor mũkĩigua atĩ ndaramenyeka kũrĩa rĩ mũtingĩtindanĩra mũno mũmwethaga kũndũ kwĩrĩ borithi na mocarĩ tondũ nĩ mũmũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba mĩthiĩre yake nĩ mĩthiĩre tũrĩte ĩno cuke na ndekaga nginya ũrĩa kwagĩrĩire ndekaga ũrĩa kwagĩrĩire biũ ndangĩkora kwagĩrĩire mũtingĩmũnengera mbeca cianyu mũrĩ andũ maigana ona atĩ amũigĩre ndoĩ kũiga no ekaga opposite ya kũiga kũruta ũciruta
na mamona ekera bamwe entrance no etereza na wanyu ora waragio tare no hinga ngoro-ini rĩu haha mapolitician maheni haha mapolitician meha rĩu maheni haha rĩu meha haha niĩ mwandu makou ta kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ ndathi gũtuĩka ndungata yanyu niĩ nĩ ndĩramenyire ona Nyĩrĩ andũ mambĩrĩrie kũhenania ndonaga ateti a Nyĩrĩ tarĩ sawa da metagwo atĩa yangi amatetagĩrwo Wanjikũ ona nĩwe mũru na gũkĩra mũteti kũrĩa kwanyu makiugaga no wa ngũkũ Odo no ngũkũ motoka na hanga brigade family mukamoinera mukenyuaga kuu na gakarekereria kibeti kurekereria na menya muthuri ucio ni arutanirie biu araugirwo na ciana ciake cingira mukawa ni irihaga na ni mukawa wake na inyu murari a biri Wanjikũ arari a kuu biri atekuriha muracoka mwakinya inde ria gucagura na murae mwarimu tonua twanyu toiyũire ohinga mĩario ohinga na ngoro-inĩ cianyu cikirĩte kũu mwairaira mũthuri ũcio nginya arauma nĩara kũiguithania na Kaiga warute wĩra hamwe rĩu kũmũinĩra mũkĩmwĩra mũndũ no wa ngũkũ kanua gake gaticambanagia nĩkĩ tũtanaigua na rĩrĩa campaign na rĩrĩa campaign njambio cia magegania maũndũ mangĩ ona ũtarĩ waigua by the way we tũraiguĩte maũndũ na ndekaga mũrata we ũru ũcio nake arĩ o hema-inĩ ũcio ndakwĩra atĩ ĩno hema reke ngũteithie kwĩre rĩ kaigwe hema kũrarĩ mũrandũ kaigwe hema gũkoragwo guo nĩ hema nĩ kũrario wayo na andũ aingĩ mũno matagakorwo mekuo na Ngai no agũteithie mũno ũkorwo wĩ kũu hema-inĩ o kũu kũu na kũu igũrũ ũkorwo ndũkwalifaĩte kũhea no ningĩ ndũkwalifaĩte kuona Ngai ũkaingĩrĩra kũu nja agaturuta wĩra ũrĩa tũrehire waikara man's best friend I'm telling you man's best friend ndũĩ magagĩcoka nao makĩingĩrio kũrĩa mwaki-inĩ na irima-inĩ rĩrĩa rĩragwo rĩtarĩ gĩturi rĩtarĩ mũthia na mũico caitani nake nĩwe wakorwo wa mũico na mbũtũ yake maikio icua-inĩ rĩa mwaki ũtathiraga ũtagathira na Ngai ena ũhoti wa gwakia mwaki ũtarahora mũtũre mũhĩaga aiko nĩ auragia mbura iria-inĩ rĩ ni kwa njeka iranene biũ iria-inĩ na gũkũ mũrakua nĩ ng'aragu na maĩ marĩa mauma kwanyu macokaga magathio iria-inĩ rĩu ũrathaka na hinya wa Ngai we no atindaga ũkĩhenia gũkĩra gũtirĩ mwaki-inĩ gũtirĩ kũndũ ũgathio atĩ Ngai nĩ mwega mũno ndangĩũmba mũndũ wake acoke amũcine arũgamagia riũa andũ monane Ngai ũcio ũcio araiga atĩ ndangĩũmba mũndũ wake acoke akamunina akakwĩre arũgamagia mbura akera araika moke rĩu maangalie ni pande gani ina win Joshua korwo moko igũrũ anoga igathĩ makahũrwo ta mboco mũico nĩ andũ arĩ mamũnyitire muoko kwa mwena ũrĩa na kwa ũmotho nĩgetha guoko gũtiga ikũrũke egwĩre gatoto korwo nĩ ekuoneka rĩ nĩũkũmuonete gũkũ ngũmonete wabici yake ndimuonete no ngũmonete wabici yake ĩhingũre ndamenya arĩ o kuo oke tũrorere thĩna wĩ gũkũ tondũ ndĩrona ta tũkwaria nginya gũkĩ ena thĩna mũnene mũno wĩ gũkũ twanjania naguo na 2023 no nĩguo hendaga by the way ũkĩambĩrĩria na challenges rĩ nĩgetha ũgakorwo wĩbangĩte ũkamenya na kũrĩa mbere kwĩna smooth sailing. I'm telling you very good otherwise tũkiuge thengiũ mũno makĩria reke twambanĩrĩrie rĩu tutwarane ũguo nĩ ũndũ wa hinya na wendo wa Ngai niĩ ngetwo Man Simon nĩ nani ngetwo Kata tũkĩhomoka
DJJ 254 Gatundo's finest. anasema kumalizia na style hiyo ya mundu wetu Wakafura Joseph. exactly Ina ya ndo kusema niti nake. Wakafura Joseph. Ina jina ngugeithie muno. Woni yete na mwiri mwega kana ona higa maitho. Mwene na mukamwiri kega muno. Nathie kuhiga maitho. Riu ri. Kana na mbia ndo ya harani kwa higa maitho. Ena kuona andu hega. Ena mbia na ona gathuti kare kanyuete ri. Kare kunyuete. Mundu ucio ni urone sawa. Safi kabisa. Akiri chonjo. Yezo uri mundu ngethie kumwira ni kwenda akina acoka muhuko na hathi na kutira ibuku ria. Ria bengi. Ria cheki. Akwandikire segi ya ciringi 400. Kwira nyita. Andu bakoma mari oru muno. Emoro andikire. Uri ogise ya 250. Ciringi 400. Yani yakwandikira segi ya 250. Loisa kidogo gethie nayo ate dukaine kana supermarket yo malenge. Ndugithie nayo. No kinya wambe uthie personally. Fegi. Uthie kametwara kana ukimaikia kuri hingo ko ikagio kugo nyamu iri ATM ndi kana uikagio riu. Ndona ino cikagio. Ko ndona gabe segi cikagio ko by the way. Kwa ATM. Ukamaikia ko no kumikia ria muri hau akamwiria mokite. Goka kumiruta. Na ndwereria mogoka kumiruta. Ne fegi moke mameke ati. No gwe andu mathinagia ria angi muno. Imagine mundu akwandikire segi ya 2,000. Ona tha ici no segi ya 2,000 ni gukuhithiria tondu riu ri segi ino ni rabatara riri uthie haria vengi utonye vengi uthie umeneane karatathi kangi wandikaga hau vengi ni ciongire no korwo akwandika karatathi kangi nigetha umikunje nako kahurwo muhuri uheo kamwe ucoke umingia kanyamu kandikitwo seki aido ni 2,000 Ogata muthenya waku mugima atiriri andu aria maheanaga ceki ri ugakora ceki ni giukire na ceki ni giukire ri ni makambuni mari nguigua ni macia wanyita yes kambuni cia cia ri ni ukira oka gukutari ukira tiwe na marua ugathi ugakora ni ri ni ceki ya dividend ni dividend no tondu riu dividend ni amumia sugar ri o cia murihitwo na thedinya na cia magara marala o cia murihitwo na thedinya na ciringi magana meri maite ciringi magana meri maite mandikite hau ciringi magana meri maite Zoka othie kuria koneta kuria ikutoka thie kuria roiro ukethie kumeneana haria anu ni sajago ugakora laini na ona ni sajago o yenyewe gitura zakti ko uri nigetha ngai kwate duo bia ni sajago na maita maingi ni hinya muno tiga kuri bengi mari guthiaga ukaigwa te no ukacirwo muthenya ucio ri niguo no nawe no ngio ingire kwa relationship manager na ngai ukacira still hari ukanyamu kore hari kindu kurengwo imagine ciringi magana meri maite gwituika ati ni cio renda no ru kambuni nyingi ni itigatigite uguo ni mathia metitie ru kindu gitagwo kiria bank account magathi maguikiirie direct waikerio ru kukiria we ukuheo ri ni statement no kahinda karari ho ri listed company in the name of Everide gave out one of our grandfather a check worth 17 shillings baba gukanyu kale mutongo ate 17 bob aikona rizia Everide ciringi 17 na nyawe wathanire urecia kajirari mbeca cigana by the fact that niyo uhoro wazi ambaye alikuwa anajua they knew is only that thina munene wari atiriri he risked in riskable companies and most of them have gone down kuria risk ka kuigithia we andu by the way memo tino muno wa ku risk ate haria waigithia ta gukire mundu thakaga na ndari aria na ni aigaga atura na ni aturite athaki na kwi mundu by the way na kuigagio muthenya wa umuthi akaria iria mbere utihananaga aca riu kwi mundu ngi na kuigagira kakambuni karaigirira ri kakambiriria haraka riu ya kugwa kakambia speed Ndio ndio wako wagura shares. Baba yako ndo na shares nyamweta kwa garo mruti something. Na ni kudwaka kwa umerire. Kwa especially migundeo. Yagurithagio ni kiweka wake mani.
Ena mundu wale wa githunguri wetha gwa ngau ya migunda ne umiraga mathire maita maigana ona Nyahururu ukona tigiti no wakira share kauga ndakiwa ndakwenda horo ucio rigi tondu tigiti no wakira ki share wagikira share tondu share ri ari rigi na share igiri na share cia ciringi 50 kana ciringi 400 ithiete muno riu kira makona kio kingi ni rithiti cia kwa ihana mahuti na magoro Porori uyu ukoretwo na ugacoka igwa mundu angiwa ni mwana wa mau Porori ukoretwo ina thina munene muno na nwaguo twaguo gwika atiriri kwandire social injustices imwe ta icio wanyita imwe ta iriku imwe ta icio tondu the real and genuine mau ne ababa wanyu na guka wanyu na nwaguo muico makora ithaka nicio irwo ni tukunia asa ucio mugunda nginyonani ndoka na iro nda urumirire ona ugera ni gwatura Kwani gwatura nginyona kuria wabici urathi kuria urathi ugakora wabici cio ciatwikire saluni ukoraga wabici ndi atwikire saluni wathi gutonya harewerero no kona ati no hasinagirirwo he mundu ina ira munene muno hau agwaka madirisa ukoria ati kana ugukita wabici kana hau no hare wabici itagwo fulani ukerego labda umekosea nyumba kana agwira atiriri andu ingiri moka kuria hau ari andu ingi moragio guo kuna watu wengi sana wanakuja kuuliza we oti ndo huyu mwingine ile ukito kuita marithiti baba wanyu ati ni magatithitio maziriki 2020 iria gataga share makuma 1976 na share na cio yes kuma 1976 na ni mau urari athina oguo Mugai wa Njoroge ari obururi uyu na nitoko batira tucoke thutha hema yes tumenye ciana cia mau iria riu tondu Mugai wa Njoroge ndoneka atari umwe agikoro no kurura arorura wewe na maratathi macia mugunda wa Rumuruti ta Rumuruti aka self help group akaki cia kuma 1976 athithitio muno agathithagio nginya ndirari kana eta wa MP wale wa haha githunguri magathithitio muno na acio etagwo riu mundu gwitwo bana kihika wa Kimani they did a good job yes a wonderful job kwita umirire tondu riu ri baba wanyu nake akiuma githaka ri akorire kwegwateirwo agima augaga we akauma aikonya kero ni athie gwacomokaga agikora ithaka ri ciegwateirwo ciagayagwo na mahiga ati haria ugukinye higa niho gwika atia ugwikirira beacon hega thuri keri uguo ni Kenyatta gocokire thutha thikũ 3 gutengera uguo kuri athengeririe uguo gukura uguo na ni kaheirwo hairwo mugunda ucio yes after 3 days niguo atwarwo na Land Rover uthie kuonania haria araikirie higa akimera iri yes beacon ikirau ni aria nao matangiri na ugi ucio ri aria mari githaka matigitwo githaka makiruira maikage higa ukaigwa mugaire kaicio igiri wela tumia nana mugaire kaicio igiri Ero ni ndia somoka githaka kugutigarite kunegerwo nyakinywa atiriri bururi uyu ngirumirirwo wega ri ni andu aingi muno mangicuria we urumirirwo wega igwa mundu aikwira ati nie ndonaga muturire wakwa ugicenjia tondu riu ri thina uria uraria ri thina uria uraria guka gwarire munene stiru na we ona wakira ndurona mweneni aca ndurona na thikuga ati muthingire na ithaka aca icira ona ni wongereria kinywa wa maono kura Rumuruti atinangie ngaraigwa haria harakwo toke headquarter headquarter hena mugunda kuri kwaitwo migunda ya eke mwemwe eka 5 na kiea ndo ni eka 5 andu cio maheagwo migunda eka 5 na kiea kiari gia gwaka eka 5 murime yes anyita eka 5 mweke atia murime hau kiea-ini ni ho bataire 50 by 100 ni ho bataire gwaka guka anyu nake ri tondu ni mundu utetikitie Ngai ri akendia eka icio 5 agacoka icamara acoka arenderia magatuika ni kuragatithie cia
Acoka izama. Yari kia kwendia. Eka ithano. Yes. Yake. Agacoka ancestral land. Agacoka the ancestral land. Tondu mari na eka 10 kou. Nari kia kuya mugunda wa mau. Nendia. Yes. Akawahudo. Anakahudo ko kaigwa awendia ciringi 170. Awendia 170. Eka ithano na kia. Anjwa 70. Igana nirio tu. Agiota kwa account. Eka ithano na kia. Eka ithano na kia ngendia ngiri 170. Akendia ciringi 170. Yes. Akanjwa 70. Agacoka isama. Ndwe ni 69 hindi yo. 70 ni ukunywa wiki ngima. Ona makiria 70 oyaga nginya tegithi. Iko irukia kuma Rumuruti kurengi nyanyeri. Muthuri. Eta gothu tawira na ngajira mahe ahetole muciriki 800 akikobra taxi magithie nginya na nyuki kunywa kuo. Na ciriki 800. Ndia kwiyoro. Yes. Ukire na igana ria 70 ri. Nicio mbeca iria wina cio ri. Kai mbeca icio itari nyingi. 70 ukanyua. Ni. Igana riu ukabanga ku mucii. Kari kubanga ukire na atumia ana. Urabanga ki hau. Na hena bio bado rendo tigwo nacio. Mugunda hindi uyu muhuko. Yes. Na tiari ni unyu wagite Tusker Sport. Kana kaigana ga birigimo. No wala na na nyukie. Yes. Edi. Kwanyuagira. Na ukiumba no na ihindo ri. Osirikizo 70. Ukaruka na igana. Yes. Riu wira waku no uturonege na guku. Na twarege thaka. Turagia migunda ya mau ya thire ku. Ero no anyithitwo reke gake mane kwera mugunda ukendia. The real generals and the real children of Mau. They went to town. They don't talk. They don't. They know what they did with their land. Oi mavena maria magereire. Aka gohe ohoro. Egwa ri. Aro bururi ono koretwo bururi wa magegania. Tukiuge. No wa magegania biu tondu nginya tukinyite ri. Gutire uma aza ukiumbuka aza wega especially wa andu marikia kuma mutitu uria gwathire na amwe mathira makinegena na no korwo angituirio wega ri atuirio wega ono iwe guka wao ri ahuraga o mutago guku tauni athuri arangi makiuragirwo mutitu no ngira ruzini rumwe igatiri mugunda mau ciana cia mau ni negero indo ciao ogeruterwo mugunda tha iciku utire na gukanyu ni korega aregire kwibanga uma mutitu migunda agatithagio ni akihika wa Kimani agira kugata kana gatake aguthie kurumirira ndathire kurumirira gwathia gwa wega ni kuraihu to gwathia maguru kundu kuraihu muno magikona ngari kuria makuoera ngari na ndiathiriri thathi akihurirwo mutitu legothaya horo tu wa kuhuthia horo wa kuhuthia ora rutirwo mugunda ku utire no gurie na guku kanyonyo withago kanyonyo ina guku ikamba-ini matu ko ni kwa migunda mau itigarire na ni ugure ngenderio wika 17 arikinyagia aikorwo broti ciumaga 50 githio tugathagiriria guku ya top care yes broti ni 150 na wale haigana ukaheo rutha rwa mwaka wala igana ukahitha kiria na wagura igiri ukaheo emwe etagwo mbogo bai wakitu na ukaheo maigarorie mwe toke thidio ngora ugungu ahora wa migunda ya mau okia tucoke thutha hema tumenye theriru mau sans nia okia thorariri
Utire mundu ari githaka wonire kindu. Aingi ao ri mationire. Aigua akinya magitwo general ngiuria ciana ciao ri mationire. Kira makona ko no maritwo manene. Kaya akimathi matatinda makinegena guku othi guku. Kwanza igwa mashujaa. Na no oi kaida pio. Nginya kaumira gathio kanyitirira kiria. Mucoko wake. Okapa iguru. Okagwa kurutwo hau ni coco wanyu. Ero rutirwo hau tumia yake mathi. Enyitireire Kimathi wanyu. Nerugo. Agotereri. Okagwa maundu makirorwo muno. Maigwa rai muraitino theri. Tondu maumira ria maumirire ri. Na bana nene yakorithia akiga gake mani magika atia. Magithi makigaya migunda. Makigaya migunda. Na aria angĩ na kambuni rĩngĩ ciagĩkaga atĩa ciagayaga na aria matongoretie ona ta gũkũ Rũirũ Waira wa Kamau nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũgatithia andũ kũu na makĩgata no rĩu we nĩ hĩndĩ waumĩra no kirĩte oro hau wetereire Njomo agae mĩgũnda ya mau gũtirĩ arĩ ndoi magĩthaka no ũrakora arĩa angĩ nĩ kũgata maragata we ũkaiga wĩna rithathi kũgũrũ bũrũri ũyũ gatarĩ corrupt. Ando magatwaro magathie makagata na makonio migunda yao we uguturo bũrũri Oturaga ati na heri thathi turaga mwiri na ndagire kurutwo ona magugu akigatithiria andu migunda muno mundu ucio ana githunguri etagwo magugu etagwo wa magugu etagwo wa magugu agatithitie nginya Nyeri ri kundu atagatithagia ona ukira andu aingi muno maikurukirio na guku kira Mpeketoni na nikio igwa Mpeketoni na Lamu kwina gikuyu kiingi muno ndio no ina wa Bidiko ni kwaciareirwo Lamu ni guka wa igwa ndu maraikurukia kuu ri we ndaraira mari onde yoire okiroria ingirire ndathie njage kana njage ndetereire maina ina wa Bidiko no ana kuu uciarirwo na gukura na guthomera ni tondu guka wao ri ari chap riu ngithie kuu no ukore maina ina wa Bidiko mugunda uria naguo wa mananathi kuu make uria aragetha mananathi ni tondu no ko guka gathira kioera eka 50 kana eka 100 akioera mugithie guthiuruka mugunda wa ina wa Bidiko no muthire na ngari ati ndungicerio maguru ati agacoka kahanda ithugu iria cia kiria cikoragwo kuria Kakuzi etagwo Delmonte cia kuroraga mananathi cia iguru na walkie-talkie ukimukora ku muthuri ucio na no uge niwe aza na ndi uge wau tondu maina ira wa Bidiko ndi uge tocio we ndari agĩkora ndi kuraigu neguga agĩkora agĩciarirwo ku endi na ikiwonaga Nyandarua by the way ona nine nyona tungĩaciarirwo ona ningĩaciarirwo Nyandarua korwo baba wanyu nĩ arũmĩrĩire no korwo arũmĩrĩire ũhoro wa mũgũnda ũcio wa Rũmurutire no kaingĩ na kaingĩ no ũkore atĩrĩrĩ ũkore rĩu mĩgũnda ĩyo nĩwe rendio nĩ ya ũrĩa nĩ akinywa wa maono nĩo marendia tondũ rĩu arĩa methire makĩnyitĩra rĩ arĩa menyitĩire rĩu nĩo mokire makĩenderia akĩnyua tukiuge atia Ngai nĩwe ũĩ ningĩ rĩ mũico mĩgũnda ĩkoragwo ya Ngai tĩri nĩ wa Ngai na ithuĩ tũkagĩra thogora twete tũ kowe wa Ngai akona ciarirwo na kuna guka anyu ndagatire ri kana agatakĩhiũrio tondũ kaingĩ mũno mahiũririo ri especially arĩa meragwo mathi magakorwo matironeka ihinda rĩa gũthiĩ mahiũririo kũhiũrio kĩndũ monanagia no rĩthiti rĩ tarĩu ona ũngĩthiĩ ona ũngĩrana kaingĩ mũndũ aururie gwacowe kana kwa guka we ri ndũkaga rĩthiti ciandĩkĩtwo cia mĩgũnda cietagwo self help group ndũngĩaga by the way it's very hard gũtuĩka atĩ nĩ waga ũtheri wa rari one sagiria baba na mama kiroto gĩkiuma kegwĩre bũrũri the real Masai sons. Yeah, we really need because some of these cry babies like Muigai wa Njoroge, we are supposed to go behind the tent. Yes, and we know who their father was and or their grandfather. We also need to ask when hizi mashamba watu walikuwa wanakata. Alikuwa wapi? Alikata. Ama alisema ni bali. Ama alisema akona risasi kwa mguu. Ai, ndio.
Salimike sana. Lakini Lydia wa Maathai akaiga no Anguku. Na menya ari umwe wale marire indo cia muthuri ucio. Rikana thafuri 15. Amenye hau. Ako hapo agaikara nja wa hema. Yes. Na anawageithio ni mundu gwitwo David Mamba. Oh yes. Ndageitheka muno. The real investor. Akoria mukoroi. Nimekusalimia sana. Salimika sana. Ona muthiruki witagwo ndagitari Kamau aratuthikiriria ekoria Jeremani murata witu wa tene. Na ningi hakiri ona ndagitari ungi Kamau uhiuragio ni arimi uria wana neti. Uria wana neti ndue wage no kuhiurio ni arimi. Yes. Ona mundu gwitwo ri ngari haya ciara. Kama uria wegera mbegu yo ni ngari haya ciara. Na we ari akai. Negaku oka oe. Iragia ndegwa ni. Agaithira muthe ndegenye. Muthe ndegenye. Ari hono ayumitie. Umitie muno. Ndronie na ambia kwa haraharwo guku ni thi. Ndegenye one turagwo na mundu andikaga ni gukirakiraga. Ni mwanake. Mwanake riu. Ithi uria tuonete ri turoragira riu bururi ukihituka. Na ndongona ta kuri undu wathi na aja kaune gatufia kanini muno kiu kiharari kumera njuiri Goyoro muthendegenye. Yageithike muno. Yageithike. Ngai akimwe hinya mwaka wa 2023. Akorwo sete na mundu rugamite na maguru make meri. Yes. Yes. Na mundu gwitwo Tony Wanguku. Ari kuria Texas. Kuria Red Light District. Yes. Aku ari ku. Ni ajira ngugeithia muno. Salimika sana. Riu ri. Ni he kaundu nyonire umuthi guku social media na kamakia piu. Ogo social media ka haura view. No ya maundu mandika go social media ukahauka. Ukamaka. Tondu ni miakera jikarite thu na ora 50 na kinduri. Ni ndaigwa rugano ta ruru. Agocie iyo nae no kono kwa ndo kuruonete. Atika bizine kindu kingitaithia. Ni uruonire handu. Ndiruonete. Ungiigua mawega ma kuria kabisi. Kuria kabisi. Ungimiriaga muthenya. Aria mekwandikite makaiga atiriri. Kabisi ni teithagia mundu ku lose weight. Atari we nyonete ukigieka guku mwina karango. Ni ndaici. Mundu akikwandikira hau wekira post kindu nyihanyihia kitambi. Kana kio jiguaga ati no exercise, no eating, no dieting. Ejiguaga by the andu mataragirio guo na makakwira namba magakwira we ni uku lose weight. Ta imagine aria mekwandikite maraiga kabisi ni teithagia mundu ku lose weight. Koguo nyamu uri biu. Haya. Watoka watuika ati ni ruaga cholesterol. Kabisi. Bio. Nyamu yo. No ndo iria kwa gicagi. No gucia ni murugire. No nginya miruge gicagi ni gethe ikuhe benefits. Ekahe gatweka brown. Ekahe brown, ekahe gakua. Gatiga gutwika white gakua. Na iro mitwira kwa tende komerigariga. Na iro bino steam. Ate ngo steamerigarigo na mwaki. Ate kwanza ate no getinagie tuyenda gwikirwo thuburia-ini. Ndegekirwo kindu ona kiki ekune kwona gikaithano. Ethikiriria another health benefit. Ya kuria kabisi. Ate it lowers blood pressure. Nya blood pressure. Macho kama kadi kama kaiga atiriri. Ate ne reduce aga chronic inflammation. Ona ndiramenya ni ndui. Kana wibago na guku. Ucia no kono maundu ma ngai we na ngai cia gukumeme. Mundu akoraga ibete mwiri by the way. Iwaka mona ibete. Na ne boostaga your immune system. Onza kabisi. Uleta kabisi wa covid mutingiona. Uramihura na burau. Kabisi. Kaitwe mweli uriko. Yaro. Aya mundu rimete ciake kundu atareti mugiyete. Ndimo rwa itaginda igwa miagera jikarite thino. Makigwetwo makora ira kabisi. Otire muthuri gutire research njeru yukite. No aigwa. It boosts your immune system. Haya kuma hau.
ati ni manage diabetes ne improve digestion na no prevent kinya cancer haya ko improve digestion yo ne jiguete wala kabici kioro gikagira maya mange motheri niona how digestion di da haigua ni digestion ne jiguete tondu andu ingiri matiri ya kabici tari nyama na nore uthina wa nyama na ne guthukia kabici ya steam ri ndiriaga ngima ihũthĩkaga ta salad ikoragwo ĩtuĩkaga salad no ĩrĩirwo mwena wa nyanya na gĩtukanio na gĩtheri no nginya ĩye atukanio na gĩtheri no nginya rĩu ĩkue yes so I wonder kĩora igua ngĩũria kaĩ twĩ mweri ũrĩkũ twĩ Januari ho twĩ Januari rĩu akorwo rĩu rĩ no andũ arĩa mekwandĩkĩte ndeto ĩyo rĩ nĩ andũ rĩngĩ ũtangĩmekwo mũno nĩ andũ maramenya ũrĩa marauga ndakira ndeuria atĩ maũndũ maya no makorwo mahĩtũkire tondũ niĩ ta rĩu ndiĩtĩkĩtie na nyamũ ĩyo kabici nĩ hakũmĩrĩa nĩ ndĩmĩrĩaga ĩkĩ-inĩ no maita maingĩ nĩ ũguo ĩ mwena-inĩ wa nyanya wa saladi kana thutha wa ihinda iraya rĩ ĩngĩkĩrwo tũnyama tũnini rĩ ĩrĩaga ngima niĩ ngĩmĩrĩa kaingĩ na kaingĩ rĩ ĩrĩa ndĩramĩrĩa kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũkũi ekĩra tumbukiza tondũ ndĩmĩkoraga hau na kabici ĩmwe ĩtinanio maita mana no aigua ringwo 4 times ndinakwĩra ũthiĩ ũtinangie no aigua ũringe mũtithikagĩrĩria we ũringe ti ũkere maita mana ũmĩringe maita mana ũmĩikie kũu na thubu ciume 4 na thubu 4 ũhoro wayo na diabetes nĩ tũkũria rĩrĩ he mũndũ ũrarĩma mũno uyu muhindi farm muhindi exhauster ni mũgũnda wake ndũretwo muhindi exhauster farm ũretwo muhindi farm ũngĩtwo muhindi exhauster farm ndingĩrĩa kĩndũ kũu nĩ harĩa kabii harĩa gĩkondi ti harakĩrĩmĩra rĩu ndĩ maracerana mũno na mofam nĩararĩma na wacerana mofam no ũrĩrĩma ona ngauti ikĩmũthirĩte yes ngauti ithirĩte na nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa mathunguru mauma mũndũ gũkũ kĩrĩa ciara ikĩmũthirĩte yes akorwo nĩ kabici mũteithĩtie ũguo ndĩreciria nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ararĩma kabici nĩararĩma ngonjeti ena thibinaji ena thũkũma nĩararĩma nyanya nĩararĩma mĩkorobia mũndũ ũcio rĩ mathaa marĩa maingĩ kũrĩa gĩkondi na no ararũgama yes arĩa MMCA o kũu ngwĩcia nĩwe ũtũngĩka research nake tũmenye kana nĩ ma tondũ niĩ maũndũ macio nani wauga mothe tiga hau hakerwo ndanaigua rĩ hakerwo ndirĩ ndahaigua hakerwo nĩnjigua nĩ thondekaga weka atĩ kĩoma ũkaheo kabici hĩu kana ĩtarĩ hĩu hĩu rĩ rĩu ĩkuĩte kana ĩrigarige ĩkuĩte ĩkuĩte nĩ gũthondeka no ũngere na ataramu othe makwĩraga atĩrĩrĩ kabici ndĩrugagwo ĩbatairwo kũrĩo ta mwena wa nyanya ta mwena wa matunda ona ũngĩhota gũtinangia tu ũguo ũtinangie tũnini rĩ ũmĩrĩe nĩ sawa akorwo ndũkwenda ũguo rĩ mĩrigarige na ti kũruga nĩ kũmĩrigariga kagui kana gũkũnyanda ndonete karite kabici mũgũnda ndangĩcia nĩguo ndĩrecia no okorwo nĩ kamenyete ũhoro ũyũ benefit cia kabici ndũrĩ wona kabica kau kana nĩ kabidio ti kabica kabidio gathiũrũrũkaga akagui karĩte karĩa karathiaga mbembe cimĩgũrũ gathiĩ gaitemaga mbembe karĩte kabici na gũkũ kĩrĩa nginya ũgakira na ũgakira ũkauria angĩkorwo kamenyete ndeto ĩno tondũ kabici maũndũ macio mothe yagathĩrĩrio rĩ nginya ũhoro ũcio wa BP kana high blood pressure rĩ na cholesterol rĩ
amodi wezi ora cholesterol di dawo iguo horo no ndwe nyamu ino thina ni atia reke ngwire tutimire ya muno no menya atiriri arume ndwe ona thiari ya nyeni aca tondu kaige na kaige ri kata oka Nairobi ino ri murimo ro koragwo iguru muno guku no ngithikangiriria andu ri ni makwira ni ironda cia nda na warikia kuge ironda cia nda ndagitari kindu kia mbere ambao kuhingira ri ni manyeni ni mathukuma macio ambao kuhingira mara tuire uri akagicagi akwazi na gas nyeni icio yes ndiro nguona riu kwa ringi na ringi no korwo nyeni ire ya bata na ya mwanya ri no korwo ni mboga no korwo ni ya kabici tondu ni maundu ma muthemba ta ucio batangi confirm muri ni marigitari maria tugikoragwo nao makonfirm matwire atiriri ati ucio ni uhoro wa maundu mege maini na kabici ni ona thukuru itagithomithirio kabici yaga mundu ki uhoro wa nutritional value ni vitamin K tondu igwete karati wala karati ri no wone racia igiikia kiria wi guku maitho maku makaracuria no wone racia igiikia guruneti Ukraine wi guku yes it is true, man. Saimo, cabbage is the best meal. I've been eating it on daily basis all my life. I've never been sick. Eni, ona kama tu amuda kagiuga. No ana to koragwo na gwithu. We wira no ate. Ujirani wala kameka. Kana ohana atia. Azogera guku. Na riri ona tupukize ora igwe gikiro maita maingire mweri atiriri yethro mathivinesi eko ona kabici o igu e yuma tupukiza ine ndwe na tu mundu tu twakira tutihota guthima itha guthondora katupukiza okaga igu mundu witwa mutwe mutheka ri wa maragwa ri na no ene o maundu ma makire ri moro wa nutrition ri like it is true about cabbages na riu mutwe mutheka ri tuturaga nawe tutwiraga maundu maya we mwenye wa mukoretagia nguku itheri ndwitagia kabici tugituracia atia kabici na ngikori na maundu macio mothe na nguku ndigwicanirie maundu macio nguku ni cholesterol ikuheaga ukwekoyaga cholesterol ona maritha magwira ati ndukaria kiu kia iguru na nikio gicama nguku-ini ati nikio gikona thina munene mundu akwirite kaguku kega ga kienyeji ri gacamukite wega ri gagacamuka wega gagacoka gakarutwo thubu muthuri ri gagacokio riu ningi riko nigetha gakarangwo ri gagakarangwo wega ri na tunyanya ri na gatungu na gatukale ko tuhie wega tugakua wega ri na tunyanya wega ri gagacoka riu gakarehwo ni muiritu mwega anyita akuite wega na tireti na moko akuite wega na ture ndiro kuona agakaigirira haria ri ndagitari agikwira ati ndukaria kinyamu kiu kia ja kia nguku lea ni wacoka kuria kabici inyiye cholesterol utikoria nguku yo yothe wacoka ria ikunia ria kabici kania cholesterol ethoro riri ona Joseph Karanja Waweru ari undu nyu araiga maundu macio mothe ni mama macio mothe turari horo wa kabici. This is information by the way tari akinyira andu na information itari yakinyira andu tondu nayo kabici ri ona kana irigarigwo kana ikwate ri ni ire makurika kwa jetari nyama mucamo wayo familia kana ani familia kana mucamo tu we utangigwa tari kindu kiega hara wira gwatiri ndari na thina tondu ngirigithania kabici na thukuma thukuma erugwo wega karangwo wega na kabici hau na kabici karangwo hau kuria thukuma ona wina ironda cia nda ucoka nyuiria wa turari oro akabici na mawega ma mothe toigwa ikoragwo ikuite ati utonga ego ndagithari to muitaga wakiria ndagithari etagwo Dr. Muhia Muhia uri nyamu cigoro haria nga uciagathagiriria icio ndari atuhoro wa kabici utongore wi thiino wa kabici munene muno ni makaga muno mundu akigunura makoni maiguru ma kabici agate ucio niguo tonga wa kabici mwena wina ngirini biu watonya kura kwina hoiti thiini gwika atia
ukare kwamba mukorikori uyu ukautinangia wega riu we mwena karangu ni mugo mu specimen citu muri kabici kija muruci witi ningemerea cholesterol ni kinyambi blood pressure ni wakaro chronic inflammation ri tutionete mundu ko boost immune system ri kizagira yes no wanyitagwo ni kahoma kanini guku agatira wira koguo hau ni tukwaria na mundu gwitwo uria wa kirumba ambikicwa kizagira ni araria kiria wega kabici wega ni gatuoneka ni ko boost immunity diabetes ri iyo ni rio ni andu othe yes ko improve digestion ri ndugirugamirira muthuri ngwera ate muhindi muhindi exhauster Kararuga me tondu murumira muthuri zarurumaga ndari murumira rumaga ndari igiso ni amenyerete horo ucio wa kiria ni amenyerete undu angihota ni gutwira ni hega kana ni sawa kana hau ni medium kana ni light ni kuga tondu riri ndiona murumira wa ndani uri kiria era tugano akira na toning era tugano akira hau tuko muhindi exhauster atuhe feedback ya horo wa kabici feedback ya horo wa kabici ya tukimenya ni nako no agithio mundu witagwo riri